kaire tu nageta gofurora Genda tuikanie kajiraga watini gocha Kango thete bosi diahotaga kumu Natingehotire kwaria no kinitho ni kundia Natingehotire kwaria no kinitho ni kundia Endie tura kirathi njoke nduike wa mutiro Giki no nginya ituke kaba mwarimu ariho Ngai mwene wendo ndagwa giki tukithia Ndikae kuririma baba bitu na ndi wanu Ndikae kuririma baba bitu na ndi wanu Yarugama Evurora nyendeire kuhura gita wega Na mugambo mwega twendanire tutonanite Tugikihocania ngoro ikiana ndabibi Amenya ndeacia tuire ndeta digiteta Amenya ndeacia tuire ndeta digiteta Endie tura kirathi njoke nduike wa mutiro Giki no nginya ituke kaba mwarimu ariho Ngai mwene wendo ndagwa gikihĩtũkithia Ndikae kuririma baba bitu na ndi wanu Ndikae kuririma baba Okera nene Aka kitu zima moto Kamondo kangu Evuro twahitania rwimbo no rwa baba wao Dadi witũ rĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia Baba wa burore ikaria mwarigua mũtare Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Shama Endie tura kirathi njoke nduike wa mutiro Giki no nginya ituke kaba mwarimu ariho Ngai mwene wendo ndagwa gikihĩtũkithia Ndikae kuririma njoĩ bitu na ndi wanu Ndikae kuririma ma Ngai ndi wanu Okera Shama Ndoi wa macaria tuire nawe terendi Eka mwana gaitu kagatendaga kũgĩa mũndũ Ndatuire kĩrathi kĩa wendo wa burora Ngĩthiĩ turathiba igeranio ndekĩire kũngĩ Ngĩthiĩ turathiba ma Ngai ndanyitire thoti Endie tura kirathi njoke nduike wa mutiro Giki no nginya ituke kaba mwarimu ariho Ngai mwene wendo ndagwa gikihĩtũkithia Ndikae kuririma baba bitu na ndi wanu Ndikae kuririma baba bitu na ndi wanu Rĩu sasa Angaliana Okiraki Tonga ibikererie rwego Tiga kũnuma rĩngĩ reke nyinũka Na ndũkagũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai Mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa Kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ Ndĩra kũrora ngono na taitie Ndehonokagio ĩgacoka kũhe mũhono Ngũkũ na Ngai mũira wa ngoro yakwa Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata namu
Shwa. Okera. Ogo. Kogo. Joke kurehera madansa wone o. Shama. Kwagirite gukui. Nakavira ririkana ngekuikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ narĩ na wĩra narutaga kĩra natigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũci nĩ wanjire maiya torĩa Adamu ahĩngĩcirwo nĩ abagĩkoragwo ati-inĩ ngĩkunĩra karĩti ka ngoro yakwa bawa irimũ kĩana mũgakũri wawe Obie sana, mbio sana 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 sana. Yeah, haya. Oko neto diororo kanaga nona. Ame takoma. Igai. Gai. No. Nakavira ririkana ngekuikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa natigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ athuri tora manyonaga ng'uma nĩ ũrĩa we ũtambĩtie atĩ nĩwe ũwĩikĩti ndikwĩnyarara tondũ mũruithie ona kĩrĩa ndĩ na rũhiũ rwa sana mũtigando arĩa ndĩ na heels. Ahora ndahota kũgwa thũ ciakwa citande cigĩtheka. Twende. Come on. Yeah. Shut. I know the message. Twende. Kaka design. Twende. Yeah. Cheza. Yeah. Princessa. No, ka. No moraigua. Sisi todoke tomora. Twende sana. Mogete na ngurũrĩ njerũ. Kaka no ndugamĩire haha mahĩtũkage. No, soka. Ogete na ngurũrĩ njerũ. Go. Ana mbio sana. Yeah. Temonengira ngakĩrurumũko nĩ aronda ũrirũ nĩ aciari akuani tũkĩte tũnene kiugĩrwo mbunene ingĩũrwo ta mũici kana ta mũrogi we ndorĩ thĩna irĩaga na mugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire irĩaga na mugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire Yetagwa kamwana wa Jeni ndani ya Inoro TV, Inoro FM View sasa. Karibu sana unamogia ikonende watu join, karibu sana. Eni enarutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ o harĩa we ani ndokaga ngehitha rĩrĩa mbu yaigirwo wokire o na ihenya wagĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩhĩmbĩria mwena ũkĩrĩra ino kĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku ino kĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku. Wakirai, Jerry Richie na kuona sana Jaraba Richie, thank you, God bless you sana. Bigul na kuona sana, God bless you sana. Shege wadu dike no neganda, mwana materia. Mac Adams na kuona sana. No me from Doha na kuona sana. Doitawa wagoi na kuona sana. Kaka. Design.
ithe no ndigana ndũnjeterera makio nĩ gũtũ ũngĩkĩona rũhĩa nawe thena nĩ ũkĩrĩma rũngo kũrĩa ũrenda ndege na kũrĩa ũrarĩrio nĩ irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka arata kwa mbũri ndiunĩkaga thondu ndĩkago ĩrĩa njega igongona atĩ nĩ anio kwĩagĩra bata atĩ nĩ anio kũnjigĩra ciana gathiĩ na rũme ina ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme ina ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa Mwaria nakuona sana wewe Rwanya boga ideka bona makiri ya Kim nakuona sana wagaithio ne Devi sana Mwagi kapurona nakuona sana gaithia toshosho ya yori nakuona sana Bio sana Esi konje ketene sikinyonetie Atino agenda gadini na kuringereirie Ena ida ne thiruria goturia maru Ingĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo Iba andi kũnjambũri na rũa thiĩ na wega Iba andi kũnjambũri na rũa thiĩ na wega sana Roria sana Yeah Over Mathi thutha ni kunjira tengai ni arega itana ikania nake nduĩke wa kanitha na njaragia na thiomi ta kĩiguo nĩ andũ othe nderaririe mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire iroto mandaimono icinue itionu ĩtaga hitihotu ngoroku tondũ nĩegwatĩire wake ndetereirio muoyo akwĩrire shidro ndarenda ngĩe mũndũ goita moine na nĩegwatĩire aconoke sana ihĩtia rĩa mbere rĩu ndihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya wewe Jua kati ĩmwe nayo kinyaga tigana nami ngũhembete nĩ ngũkĩte nayo atĩ wona waga kũhikia we no ũgacirithio mbere kũhikia nĩ no wewe wona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Musa na Noa na Iburahĩmu na ona ndaga gũkũhingĩra nyongona mũthuri towe wa mbere gũkũthi kũnjĩrani ona arega kũhingĩra no kona kairĩtu etũkage nako niĩ ngĩgwĩtĩagĩra Ngai ona ndaga gũkũhingĩra nyongo
ona nie muoyo kuria matu-inĩ ti kwanyu akinyoka we onaga kuhingĩra maduko na muoyo tondu Ngai augaga ati vendoma nĩ rĩathani ona ndaga gũkũhikĩra niĩ ndaga matu-inĩ akorwo nĩ kwanyu kamwana ũkahinga mũrango onaga kuhingĩra ũkore matu-inĩ nayo gakora niĩ ngwetereire na ithano ngarĩ ndũ Oko ni kwa Inoro TV Mugithi wa Friday Night Express unatupata vizuri Inoro TV aikona tuthikiriria kugera Inoro FM mwena wa view sasa igwe tuko na DJ Mark George ariwa athire kuna niangira dance ya George we na ukumbuke tunakurembeshea maisha yako kugera baby namba ya 525241 account ni mwandikire to Inoro besha wekira igana iyo ni kukurembeshea maisha hari mundu ndandagereria ngiri 50 hari mundu kirogo kainuka na milioni igire ririkana baby namba ya rembesha maisha ni 5241 account ni mwandikire to Inoro besha wekira igana rembesha Aya, yo no possible. Yeah. Ina. Oh no. Sione modulati. Agora mahia. Jana sana. Yeah. Sione wa mama. Tetone modo Arsenal. Arsenal no koinaina. Arsenal. Haya, chezeni kama watu wa Maniu. Ndio Maniu. Wanagonga. Maniu gonga sana. Gonga sana. Eyo ne Chelsea. Ekoragwo etukanĩirwo ta bomb. Nĩ wa Chelsea na ndiye mũthaki ona ũmwe. Cio nĩo cio makoragwo matukanĩirwo. Kone. Wacha niwaonyeshe hiyo inaibangwa hivi. Ingo ya mbere ndakuona mũndũ ndakwendire mũno nayo kĩnyonia nacieko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩ hiti ũgekĩra rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithĩko na mũndũ nĩoĩ nĩ inda ndehagĩrwo ngindĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe ũrĩngĩ wendete ta macũ na mingi Roka na ruguru mwenda musino kwa kwega na mkosa mira mpenzi ni mtumwa tiyo kona wihotete neciria kuraheriria marikite wiroka macokia wanyu kurera ithiko na mũndũ nĩoĩ nĩ indo ndehagĩrwo ngindĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe wa ngũra ũyũ ũrĩngĩ wendete wewe anafanya kama legend huyo anafanyaga hivyo aitwa Home wa Mike our legend one more ndĩro kũnyua mũcuba ũgĩthekaga na kamwana ndĩro kũnyua mũcuba ũgĩthekaga na kamwana na ciana irĩ gwatũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na thĩ ũrĩa agĩrwo thĩ nawe terere ithĩko na mũndũ nĩoĩ nĩ indo ndehagĩrwo ngindĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe Hai Joy ngithire kamwana sana nikio etagwo Jenga wa Kigosho wa PC akangemi salimika sana uretagwo Thoita aka madhabu na kuona sana Martin wa Mombasa salimika sana Jerry baba na kuona sana Mwagi wa Kano Pwanzi mama na kuona sana Julia wa boy akuona sana Yori wake meda na kuona sana Yori wake meda Jogwa Trench cause Ruben Gatiyo how are you doing Gadhambe wa Kerenyaga Mehigora na Kiara Turagona Kiara no DJ Covenant Rushwa Digi
sana. Salimia Shiroan sana Iko cikaire tukaria kega karagirio ni mundu uria wina mbia wanake koro nduri ona teni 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 mathie kure tiga kunogo kiuga I love you wihe horo wa nogo thie kure guthie Besa wenjoy no citume wicirie umo ni caitu ngoma ona igua turiage kita baba Ucendo araregwo ni burora tondu nioĩ nĩ mũthĩni ndarĩ mbia arageria kũmũerera akarũga na igũrũ toyũ arũmwo netwo nĩ kioko gateng'era tondu nioĩ kioko arĩ na mbia cia kibodi cia wikendi mbeca we ndũng'ũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Besa we Devi no citume wĩcirie umo nĩ ngoma Aneguo ndecia bet rĩu mũtwe wakwa ndũrĩ raini ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru na ndirĩ handũ njigĩte mbeca ati nĩ ngũinũka nĩguo ngamanengere mũciĩ wakwa niĩ ndirĩ na mbũri ati nĩ ngũmane nĩgetha macoke mbeca andũ aitũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca we Joy no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Wageithia mũno by the way no wageithia Wageithio ni Msoa na kusalimia sana Umesalimika sana Msoa Doita wako inakuona sana Mwodeta kwa Devi msanii sasa na wale Besa we Maina no citume wĩcirie umo nĩ ngoma Besa we Jemu no citume wĩcirie umo nĩ cio 1, 2, 3 kamata How are you doing? I am very fine, Fanta Majones, Fanta Magodi. Besa kamwana No citume wĩcirie umo nĩ ngoma Besa kamwana no nginya ũgwĩte no citume ndĩcirie nde mũthuri wakwa Besa we Joy no citume ũre gwaku ũke gwakwa Besa kamwana no citume ngũige mĩeri 13 Besa we Joy ndĩcigaga gwakwa rungu na makonia Besa kamwana no ngũige gwakwa na ciana cia uga ndĩ na ciana cigana gũtirĩ cia magũrũ atũtwe na kuna ndũkũnjambia mbere ya andũ ona ndĩ nako ndĩ akuonia kĩrĩa na mũtianjĩtire cio nĩ ũhiki ndũkamake rĩu nĩ tũgũgwĩta nĩ ke hakuhĩ gũciarwo thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka twakena mũno ndĩrenda wambe ũgeithie mwĩroreri waigua ũkamere ũmĩrore warie nginya cibu wakwa nĩ ĩrĩkũ kwenda kũrorera no okay mwĩroreri wa Inoro TV nĩ njĩtagwo Kamwana wa Jane na tugaga nĩ rĩu sasa ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩgĩtwĩrorera my ex nĩ njũrĩ screen-inĩ yaku nĩ ũrakiona pulo ũngĩreka njarĩrie thũ ciakwa ex mwarĩria no mũrakĩona ũrĩa mwathani akĩnjainithĩtie no Ngai nĩ wagĩkĩte maũndũ mega njĩtagwo Kamwana wa Jane na nĩ ngĩokire gũkũ by the way wĩna ngurũri ĩngĩ ũracaina tagwo Ngai na mbeca ciaku Kai nginya ndũngiuga he handũ ngũteithĩrĩirie kũhamba teithia u thiũcukice ngathĩo ndũkanahambe no ũrĩa andũ marathimwo macokaga gwĩthonora rĩu nĩ kwambatia icicio
Ici ndina nginya buri. Na riu tondu riu wagikinya uko ni wonene ri. In fact gukite ukumagaria. Reke nie ndigwo na followers. Kuria Facebook moni follow njitagwo Kamwana wa Jane new page na YouTube yakwa itagwo Kamwana wa Jane ndingiurwo ni ciothe. Onake. Utagwo nyumagaria thiko. Uke na by the no kani bukagina mundu itagwo personal assistant. Ngambagaria nake. Etagwo Alice. Okay. No ngire mu ni kuona Alice ndina ingi no wone nginya Jonato. Wale mu ni Jonato wethe mundu itagwo Andy. Ikatiri he namba cio ciothe. Acio mandikagirwo na email. Andu no matuire mandikaga na email. No ndingikuhe namba cia my personal assistant. Ningumatumira riri. Niguhota kumanya. Ningumatumira Deviarie nao ona ni ndiaragia na andu ta. Evi akuaga gita. Devi niwe kwaria na andu ta acio. Evi akuaga gita. Nioi. Ndi akwira kai. Niki thiku ici turahingica na uguo. Ningũcitĩte ingĩkĩra ĩno. Tago Ngai. Na muthuri wakwa thiku ici akiaria na ni aragerera kiria. Kani network ndĩrateithia. Anyway, thank you sana. Nĩ ngũinire rwĩtagwo ndarĩ na kairetu na nĩngwĩciria nĩ tũrũinire na nĩ ngũinire mu verified ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkuona rwĩmbo rũu hau ũguo na nĩ ngũinire report ndarĩ cukuru kĩrathi kĩmwe break time ngĩona rwathi witũ nĩguo yũkĩte oka kũnjiĩra wenda kũmenyaga story kau gothe ndiwe rorere hau ũguo koguo ngamucokeria ngatho nĩ kũni support mũno muthenya wa nĩ mũthikane rũciũ muthenya wa Saturday tũrathiĩ handũ hetagwo nĩ rũciũ rũrakĩa tarihira advert pia Mose thiorore page ni yake ringa gita hau taringa gita horera njuge ndũngĩnjĩrire njũke nyine ndũngĩnjĩrire njũke nyine tuonane hu ageria ringa gita nĩngũkũrĩha wenda mbeca cigana wenda mbeca cigana ati mundu hurange gita nduhure gita hura gita iyo ni advert rutigane nayo nawe haria ni ndigire advert haria ngoraga githeri kuma muthi urotire maundu ma tacha wadanyinuka juberi ngari haya ndimuke haria turakigomana rucio tiguo ndirakiuga riu niki we nawe ni wenda nyine kana nyinuke ina sawa no ukeinuke no ndimainire itari Thank you Ngai akurathime Kamwana wa Jane. We love you so much. Thank you so much. Facebook ni tugugwetha Kamwana wa Jane. Mujethe ku Facebook ona TikTok ku guothe. Kenya bethi haria nigetha Mwasu wa Jane agioka. Abe ututhakire no nene nie ngwetire guku. Ata Mwasu wa Jane no aramwandikire marua na email. Etagwo Kamwana wa Jane. Best yangu sana my BFF by the way tunamera ni bestie. Ane mawito ne ndeya ng'ombe wakainĩ goka binda gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagu thĩ andokwo cuba nĩ iria maimĩte ũngĩũka ndĩiyo getha mũigi ndũkana mwĩre o mũtware thenema airĩtu andĩiya na tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno ndũkana mwĩre o mũtware thenema ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ umwira atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩ mwethi oginyaga mbe warie na ciari ake warĩkia kwaria makũhe mũigi atiendaga wendo ũrĩa mumĩte ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũ
unyinite tuingi ngimwirore ndanateo na gwikanio mane wendo no muthi ndina uira ndironire kairetu kaoreri na tigwitu amitugo yako ni miega na eno ni matua ukayena tande muoni ona nditu ndimwire kandiko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayena tande muoni ona nditu ndimwire ati niwe watuika muveri wendi wakwa kinyite andu gacira ndikenda ringi na ngatitwa ningutuika itimania wendo no rire gaka ndona cokire mothe ndiraigua ninguhorera ni mangai-ini ritha ukayena ta ndimuoni ona nditu ndimwire gaka niko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayena ta ndimuoni ona nditu ndimwire ati niwe watuika muveri wendi wakwa uhewa nake wakwa kairetu anange wothe na ningi mauthi makwa wikenagire nimo turaga ndimenyereire ndikanage hinya wakwa njetereire ningage ampamaneti wakwa ukayena ta ndimuoni ona nditu ndimwire kandiko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayena ta ndimuoni ona nditu ndimwire ati niwe watuika muveri vae kinyite andu gacira ndikenda ringi na ngatitwa ningutuika itimania wendo no rire ndonire gaka ndona cokire wothe ndiraigua ninguhorera ni mangai-ini ritha ukayena ta ndimuoni ona nditu ndimwire kandiko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayena ta ndimuoni ona nditu ndimwire ati niwe watuika muveri uyu niwe watuika muveri wendi wakwa uyu niwe watuika muveri wendi wakwa akandiko kairetu kare ndirenda kuhikia akandiko kairetu kare ndirenda kuhikia reu sasa tiga wone ore igiraga ani muraihu rita riri ana kinya ici cia citagwo ki earphone cia ngingo ena kuja baba kuja haya kareirwo haya kareirwo leo pio baba tuthie rigi leo igira ta mundu nyuire tene kamwana ni karaseji muno bora sha yatago mwasi wa jenu unaona maneno akona t-shirt pia iko na picha yake huyo ni yeye yako hapo kwa hiyo t-shirt alafu akona earphones za shingo twende sana isio wekelea kitu baba karibu sana 1 2 3 kamata baba reke ngwire ugo nginya kamera cito no cikurorire na angu ingi nona haria head room ni rora iyo height reke ngwire how are you I'm fine. Karibu sana. Asante. Uko turaria ginya githogo. How are you doing? I'm good. We are going to do this show in English. Yeah, no ginya ndirahinga maitho ni uria kindi tuhire. Can we start from there? What is your name? My name is Mwaswajen. Mwaswajen. I'm from Kenya. Kenya.
Kinyenyeli. Karibu sana Mwas. Asante. Tuko gwetereire muno makire umetutayarishia mambo mingi. Sana, tutapiga nduru. No ginya. Ihoni no zima. Ui. Tambe iende kwa regane. Twende sana. Okiririkania na githakiro ni mundu wetagwo Kajioro kana Njoro wa Nyambura. Tagwatiani ngwitage wiretu mwega gikuyu nyararita weta njokeria gwitagwatiani ngwitage witagwatiani ngwitage marajariria no kende ndakugeithia ugeithike koro athekia nie no theke koro yakwa icanjamuke witagwatiani ngwitage. Sikia sauti na ni atubatishi karegane. Tuthie baba. Woneire arai ukiingira ugikinyukia tambarathi ndono thaka waku ndamaka igwa tingigwa itaiga kuria witagwo atia ngwitage marajariria no kene ndakugeithia ugeithike koro athekia nie no theke koro yakwa icanjamuke itagwatiani ngwitage ndunjira etagwo Mwas wa Jane oumaga thande. Iwe wi muiritu kirorerwa cho urakeka kega tanjata ikana mweri ore kimakia kuria witagwo atia ngwitage kwarajariria no kene na ndakugeithia ugeithike koro athekia nie no theke koro yakwa icanjamuke itagwatiani ngwitage. Mwas wa Jane ari nego gwita baba karegane. Jita Mwas. Oh my. Mwas. Ikayota kiugaga kwa iri kayota kiri kundi bai yukejera ndigona wega ati ni urathi gwiko iki makana ni thoni wa kigwire ni undu wa iriko cituna itwaritie nawe turi mucii imugumo-ini ndaitingĩra itwaritie nawe turi mucii mugumo-ini ndaitingĩra. Kwa nini nasikia mtu kwa hiyo sauti? Hebu acha nisikie. Acha nisikie. Itũiguithanĩire ithuerĩ nawe tũkiuga tũtigatigana yukiruta mbete ũkĩnjĩkĩra ituĩke caĩni ya endo ũngĩanjerire endo witũ nĩũrĩkĩtie gũthira cama ndingĩateire kahinda gakwa ona niĩ nĩngĩcarĩre ũngĩ ndingĩateire kahinda gakwa ona niĩ twĩna hips nĩũngĩacaririe ũngĩ reke ngwĩre ngũkũingata ũrogeria yetagwo Mwas wa Jane. Ikuria no mateo kekaga na matagirire kwego ikuria ku tajoi ikuria no mateo kekaga na matagirire kwego indiro iwi wako awakoro ni mai uraga nandi no idetiga tiga kumaka ni wendo waku waciaga awendo waku ni taruo rurutaga miena yothe indie wendo waku ni ta we ni urimu rutaga miena yothe sha etagwo Mwas wa Jane uko ni kwa Inoro TV aikoni waturora kugera views sasa aikoni watuthikiria kugera Inoro FM tuko na pia DJ Mark George Musapere iruru tokoina gutherũke mundu uri na ndutwe kuindira iyo inakio ri na mukobanirio na ruru tukoina waini adina niwe itane arume mathie na matu sokera rĩngĩ andũ hau ndinaigua ate iruro tokoina gutherũke mundu uri na ndutwe kuindira iugo nakio ri na mukobanirio nake ruru tukoina waini adina niwe itanira arume mathie na matu ate ndũkainie wawa sugar Sara
Koina Dero Makinya, Ainia Dina, anyway, Dandira, Arume Madieta Matu, Kifega, Lulu, Tokoina. Ainia Dina, anyway, Dandira, Arume Madieta Matu, Iruru, Tokoina. Ainia Dina, anyway, I. Twena mutumia wa Giro ndigo korari goro ina gwagu wewe ai abugare gene enyo kavi dancers shot Ini udwite ngamba ya awendayo Imondora no lira message datu madona okiuga ati no twendaine message datu madona okiuga ati no twendaine ireke wendayo ituthire wendayo akuithanira nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mbugithini nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mbugithini Sabina Kanjari na kuona sana muda wetagwa good morning. Haya ni kiroko gai. Kama no, ni kiroko. Tainoka. Message ni naga thikoinya wacokio koigora ari bize na no kuonaga tikitoko-ini ugika challenge cia wa macaria na no kuonaga tikitoko-ini ugika challenge cia joy reke ndayo ituthire wendayo akuithanira nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mugithini nikuigua ruo no tuonanage mugithini uraigua ruo kiama we nawe atari gukio iyo ni dawa message ni naga thikoinya wacokio koigora ari bize na no kuona tikitoko-ini ukeina mugithi wa mamwasi ina no kuonaga tikitoko-ini ugika challenge cia wa macaria reke wendayo ituthire wendayo akuithanira nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mugithini nikuigua ruo no wewe tuonanage mugithini urainia tainia rĩngĩ urainia ko Kai mwathani Ikebitha no ciugo cia kaene nio njeni nyingĩre Ikebitha no ciugo cia kaene nio njeni nyingĩre Ĩndĩ mwana ndigwa na nyumĩte Nyeri gwitũ nĩ Kĩambo Ĩndĩ mwana ndigwa na nyumĩte Nyeri gwitũ nĩ Kĩambo Nĩ njugĩrwo Kemi Ĩmorega mũrĩmo Ĩkũng'oma iyo Ngoma ya muti arumia Nairobi ona hiki imatienda ngoma ino macoka gicagi ngoma ikaorera ine kigo mundurume kiheo githio githikigo mundurume gikiheo githio Kumandoka zete cia nyumba ndiagaga na cia gwĩkenera Kumandoka zete cia nyumba ndiagaga na cia gwĩkenera Kajara kopirio ngiri-inĩ Joy akĩrĩa na irĩgo Kajara kopirio ngiri-inĩ Mazari akĩrĩa na irĩgo Rĩu maretha na DM-inĩ ciao ona matiraiguana Rĩu maretha na DM-inĩ ciao akarega kũmahe Ini ne juero Kemi Morega mũrĩmo Kwĩngoma iyo Na kwĩngoma ya muthi Arumia Nairobi sani Ĩtũtiendaga ngoma Ino tacoka gwĩcagi Ngoma ikaorera Joy tũine kigo mũndũrũme Kĩheo gĩtĩo Ũiye kigo mũndũrũme Gĩkwenda gĩtĩo
Dinoigana uru aikia rorere moaikia kanyamu Dinoigana uru aikia rorere moaikia kanyamu Ukaheo pesa mwasi Kana no kiri na mukiri Ukaheo pesa mwasi Ine kwenda Ukaheo pesa ni aiki mwasi Ine juero gemi Imane amore mwa Kwekoma yo Na kwekoma amuti Arumia Nairobi Itutienda goma Ino tazoka gisagi Ikoma ikaorera Tuine kigo mundurume Igekwenda githia Ikigo mundurume Sogona Igekwenda githia Salibika sana modo wetako vurugo na kuona sana Devi Mchalzi na kuona sana modo wetako mogidhiko sana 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 Dando Wambil na kuona ukiwa Kayole Norikana turathi nambere na kurembesha maisha yako kurea kwa paybill number ya 525241 account ya mwandikere twainoro besho tumeigana rembesha maisha Ine kuina kinera u Inaria ndoi ni mathire mbaireria Undu itaki kinya na maguru Ikana ndonye ndithia-ini amwe Enie kuinira ajora nyambura Wanyonire kuina ndikimwana Joya kiuga ndikura ngita Ndimwa kiuga ndigiorimo gathome Atete na wana Othio gathome no tigiorimo Ungecoko kiuga Iyo nene Iugwitwo inandukitwo njoi Wahingeire riria itari kindu Ugitwo mami na niĩ ngetwo baba Ugitwo susu ina niĩ ngetwo guka Wainaina wa Gĩthumo Salibika sana Wainaina ukiwa Gashaire Salibika sana Wainaina Ndĩroire ine ngũthiĩ Mombatha Ngathambĩre mai-inĩ macumbi Inyue mandabu na ndĩ muci Ina nyinuke ngĩaragia Gĩthweri ne mushikaki kana ne madafu ne kekere yao ne kekenywago which is which Indiroire ine ngũthiĩ Mombatha Ngathambĩre mai-inĩ macumbi Inyue mandabu ina ndĩ mũcagigi Ina nyinuke ngĩaragia Gĩthweri Sogona wita joy sogona joy sogona joy sogona Mokoro Irũcinĩ kĩroko-inĩ thambĩte maitho Ngĩona athuri atatũ arikana guka Matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhĩngĩ wakwa Narua na mbĩtũke marenda rũracia Ingĩkira ngĩthikĩra ndagũrĩa ingĩmera Ngaririkana mwendwa akombete Kenyatta Andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracia Imenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ Acha uone matone Ndathiĩ kwĩra mũnyini ndĩmwĩre ũhoro ũcio Nyonekane kĩndũ akĩnjikĩrĩria Tondũ nĩwe twatiĩirwo nĩ baba mũnjiari Atĩ tuona thĩna tũthiage gwake Ina mwĩra cianjĩrire ndekwenda Ena twana tũingi atarĩire bithi Ina irigithathi rĩake rĩna mũndũ Na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake Ĩũi baba nĩ wandeire Wanekereria ũindĩo nĩ thĩna Nĩũndũ wa baba ũi witũ nĩakuire Na gĩgĩtoka kĩnene itũra Waga kũndeithia no gateithia njiarwa Waga kũndeithia no gateithia njiarwa Manyane niĩ ndĩrahũra ngita na niĩ ndĩrakunya ngita No nginya ndĩmũhithe nao Niĩ ndĩrakunya ngita Mwendo andũ igagwĩte no Hiyo ni ya kulewa nĩguo menya Masani ya kulewa sasa twende mwendo andũ igagwĩte no nĩguo menya Leo wega mwendo andũ igagwĩte no tuko nĩguo menya Zwithi nĩkwendete
Ye mamwendo lindo igangwite no tuku Ni wamenya Zwiti ni gwede ema Emma ni Emma Itu ni gwede reja Gwede thambo Mira nyere no nadu gaviteji Na kora joy Ajira tunywe kamo eri unywe te tunana Te tunana Nonga hene mudu tunywe Yenyu mira nyere no nadu gaviteji Yenda kora joy Ajira tunywe kamo nywe te kinya tuande imba Rio baba iko ugu Jakine kiagare mwega igwatha Jakine kiagare mwega igwatha Nundu wa thina ndamenya ni kuri mundu menago nundu wa thina Indamenya ni kuri mundu menyago nundu wa thina Arume Inaiki onago ni thayo thina wo nago ni arume Roria tere tahoria ai aterere mwasi Oh yes. Ni mwitaino na waithaka wa Jeni? Acha. Mutiri undu mwitaino pio? No. No we uragitwo mwasi wa Jeni na kete waithaka wa Jeni? Ni mami. Oh, we mami umwe? How do you? We mami wanyu ni umwe? Maitu jigua ni akuire na diga ni gukua ndiko sure diwe. Sijui. Mami wanyu alipumzika? Kitu kama hiyo. Niguo wirago? Jiguaga. No we ndui? O wali mwana munini? Nilikuwa mtoto mdogo. We hinde yothe ukina ni wirago no ina hata mwe waithaka wa Jeni? Nijiguaga. Taina rwimbo rwa waithaka tiwe. Rumwe tu uteguthakirwo tambatĩria rumwe. Yes. Igutoire gukiaga na gwatuka ino ari muthenya mo takariganira rira twatiganire wari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku tatigana na ruu taina rugi reke tu imagine ruu ni oi muno oi taina rugi Ndaurirwo thimu ndia mwana ni murwaru ndarigoka wikuna wagiriire gukorwo muci ona nguaga thimo ciaku inya ciothe cie mutenja Ngai waremirora mati mwendo na niguo ari ngatha Ngai waremirora mati mwendo na niguo ari wangeci mwana ni gumoca kagwire wai urakiga ginya iromo uguo ginya uguo kana ni umwendete muno kama ndi mwendete ni muri muona na handu aca okay tathakira rungire wa kiru tuigwo githakira Iarata ni ndacoka thutha wa miaka mingi wagajururite atikicaria thayu na thayu taroneka nikio ndukina ndu ono ino ndungika ni wetherwo kirei Samara tene sana mbio sana nikio ndukiu kianyu nikio munyaka wakwa iria ndiria hwaini no kai wiki ui iria karia Decemba no Jehova kamenya iria karia makoke no kai wiki ui wanyenjagira iraihu Ngai akinyia buti wanyenjagira reri Jehova agikunderia akuona sana murata wa Sabina Kajeri Sharon mtoto wa mamawe mwana wake amuna kuembu sana negatha mwana makiria no kindu kiu kianyu nikio munyaka wakwa iria ndiria hwaini no kai wiki ui iria karia Decemba no Jehova kamenya iria karia wakoke no kai wiki ui wanyenjagira iraihu Ngai akinyia buti wanyenjagira reri Jehova agikunderia Karis we mwana wa Ngigi we wa Ngigi how are you doing Karis ukiwa wa Ngigi na kuona sana ule dhino wa mutambo jeni wajiko wa Sunset Juliet Yariro ona thina guthie ciuku urumaguru giciuku urumagu ino riu ndagea kindu waigua wiru ndingi no riu ndagea kindu waigua uru ndingi iwona nginywa mucuba imucuba ndureke tuumeruke nyumite kuraihu muno ta tiri wa kioro nyumite kuraihu muno ta tiri wa kioro na kuona sana Paul Mwangi na kuona sana geithaniria kura mwana wa Juja sana kama wa maspika na kuona sana uretagwa Juliet na kuona sana tuitawa magoi mundu etagwa Saimo na Saimo na kuona sana kiwa
USA. Isiana ciakwa anduma nĩ weria gotheri ndikumwira ũrĩa mami wanyu atũra ũtigae kũnjũragia ciũria ciake nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Shama Mami wanyu akwĩrĩire no cũmbũkia itũkũri ya mũthi mwaka wa ng'aragu ĩndĩ kwarĩ ng'aragu mwaka wa 90 ũgĩtigwo mũrĩa nini mũrĩa matha ũgĩtigwo mũrĩa nini mũrĩa matha. Jenga wa the tag kũrĩa mwena wa Juja salimika sana Jenga. Nĩ ũndũ wa mayũ maitũ gũtherema wega athigani magĩthugunda gũkangũia magĩtũnyita magĩtũthaya na mĩkwa tũgĩkuo hamwe na mayũ maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mayũ maitũ mothe. Hamwe na mayũ maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mayũ maitũ mothe. Ndatũraga thekaga ndĩ Sami mũraya hĩndĩ ĩrĩa orire wĩra gĩtũkĩona wendo ona tarĩ maũndũ matarĩ na bata no rĩu nĩnduĩrĩtio ũguo ngamenya nĩma. Sami mũraya ndirwo nĩ mama kĩbinya onia kwati mama kĩbinya nĩ ndaina atigĩtwo nĩ mũrũme agĩthiĩ rũraya gũthomera gũtura ndawa cia mũkingo oya mũtumia mũraigua gĩtanda-inĩ thomagĩra kana gake ti wa magoto agakera thiĩ kwa uga katũrarie nĩtũretigĩra wici ũyũ wa robari. Ndayo gĩtĩndĩ ndaiguire kũnyiriri ũgĩciria no anga tondũ kwarĩyo gĩtakana gake goke ndĩgabundithie thutha wa ndagĩka nini gagĩthiĩ toro rĩrĩa ndainonire wa magoto nĩ akoma akĩtia gũkontũrũrwo nĩ Zaithani agĩkira rumu yake na kĩingĩra agĩcoka kuma kwa ũrĩa ciarirwo. Ndayo gĩtĩndĩ ndaiguire kũnyiriri ũgĩciria no anga tondũ kwarĩyo gĩtakana gake ndĩgabundithie thutha wa ndagĩka nini gagĩthiĩ toro rĩrĩa ndainonire wa magoto nĩ akoma akĩnjia gũkontũrũrwo nĩ Zaithani agĩkira rumu yake na kĩingĩra agĩcoka kiuma kwa ũrĩa ewe. Thank you sana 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 gũkũ nĩ kwa Inoro TV agĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria gwaku mũciĩ nĩ Inoro FM na tugo wika mwena wa view sasa unatupata loud and clear jitagwo Joy wa Machere tagwo mwasi wa jeni 1 2 3 shamara mwas wabere ndio ina wega muno muno by the way fiti sana hena mũndũ ndĩrenda gũkuonia etagwo DJ Mark George tugaga ni musapere wa wasapere ule anasapelika anasempelika kabisa. Leo mundu wetagwo Mark George ri tukorwo nake guku thini wa mugithi wa Friday Night Express ni undu wa Inoro TV na Inoro FM taba waleria Mark George umwira we ni wetagwo mwasi wa Jane na mwiroreri Inoro kamera yaku neno. Yes, DJ Mark George. Mwasi wa Jane. Yes, nyie jitagwo mwasi wa Jane. Kukuma kuria nyiri na ni utukanagia muno musapere ni musapere wa musapere ni oni agwike interview ali Mark George kabisa kana nyone kana ni muraihu kungira ha guthi ndi muthiu ni ile ko kama turagi no ina wega muno thank you muno ndaigua ina acapella mani no ine muno thank you ya oithaka utaenda mbali. Asante. Na gwicira ni korona rwimbo ni ndi nyimbo
ini ari no ndu ajeni moramakia ini gakira gona totali udunamo gacoka gakira gona daringa yuraria ikiugo wendo oyo witu na joy kiugo wendo oyo witu na joy wa masaria ngaithegio ni undu wa kuhe joy mwendo wakwa areke ithuĩ tũtũranie na thayũ ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri na ningĩ nĩ ka wikendi mũcara no hĩndĩ waingĩra ndagaya ciaranĩro ndĩ ndagayĩra nyina wa twana ndamwĩra citware mbĩ ndatũmĩra maitũ kĩndũ maitũ kĩndũ ndamwĩra njũrĩrie ndandi kana ndĩone mbeca ndamwĩra njũrĩrie ndandi kana ndĩone mbeca iwita iwita Iwita, pombe pombe dalali. Iwita. Thank you. Iwita. Iwita. Leo sino ndi nyumbani. Aterere. Leo tukwa dagalere mudo itagwa ose nyimbo ciake ni igire. Ya tunena rugiro roka by the way very soon